Ciĩko cia ũici na gũbunjwo kwa makanitha cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mwena wa Molo harĩa ekinaĩ makoretwo makĩiya macini. Gwitũ Tuesday nĩguo kire ekinaĩ na magĩbunja gate makĩingĩra thĩinĩ wa compound ya kanitha, magĩcoka magĩthiĩ wabici kũrĩa tũigaga macini na magĩtua mũrango wa mbere, magĩtua mũrango wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, tũhingĩte na mĩrango 5 na makĩoya macini citũ, indo ta mixture, indo ta microphones na receivers. Twegete kũiywo ica ikuhĩ na tũiyirwo indo cia mũigana wa kĩndũ 200,000 tondũ nĩtũiyĩtwo speaker, tũkaiywo mixture na tũkaiywo nginya keyboard. Nĩ ciĩko iria ciĩhĩrĩirie makĩria mwena wa Elbagon, makanitha makĩria ma 10 makĩiywo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 harĩa matwarithĩrĩirie makanitha maingĩ hathara ya makiri ma mbeca. Tũkũmanengerwo Ngai, tũkũmanengerwo Ngai tondũ indo ici nĩ indo cia Ngai na ikoragwo cihoeirwo rĩrĩa twacigũra, twacirehe kanitha-inĩ ikoragwo cihoeirwo, twacineana mbere ya Ngai. Rĩu nao aici aya no tũmaneire Ngai amenye ũrĩa gwĩka nao. Nĩ tũcokete thutha mũno tondũ ti rĩa mbere kũiya gũkũ, nĩ matũiyĩte rĩngĩ indo cia 300,000, ningĩ tũgĩetha ingĩ, rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ. Nĩwona rĩu nginya aciriki na ithuĩ nĩ tũkũrire, nĩ kũrĩma tũrarĩma, mũndũ akendia mbembe, akendia tũwaru twake nĩgetha ningĩ tũcoke tũgũre indo ingĩ, magacoka magoka makagĩrana nĩ ciana citũ. Mũtungatĩri wa kanitha wa AIC mwena wa Elbagon Joseph Mbugua na Ben Mbugua wa kanitha wa KAG Elbagon nĩ makũmithĩtie na njĩra nene wĩkinaĩ ũyũ, makĩũria arĩa maratabania ciĩko ici gũcitiga kuona nyũmba cia ihoero ti cia gũthakĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa twarehe indo ici ithuĩ twacindĩkĩtie itikoragwo ciĩ citũ rĩngĩ, tũcineaga Ngai. Ũguo nĩ nyambe ndĩmere maraiya indo cia Ngai na nĩ moĩ onao nĩ a Ngai, tondũ Thaburi 24 tũraya ithuĩ tũrĩ a Ngai, indo ciothe nĩ cia Ngai. Ũguo maraiya indo iria cia Ngai, na njoke ndĩmere nĩ mabatiĩ gũtiga mũtugo ũcio tondũ ti mwega, macenjie, tondũ maga gũcenjia kiugo kĩa Ngai kiuga Ngai ndereka mathiĩ mabuĩrie mairĩrie o maganĩte ũguo. Koguo ihoya ritũ nĩ atĩ korwo andũ acio no manyitwo, thirikari ĩke ũrĩa ĩngĩka bidii makorwo makĩnyitwo nĩguo gũkorwo kwĩna thayũ. Kũronekana tarĩ hihi andũ acio mena thoko kũndũ kũndũ maratwara indo icio cigathiĩ cikendio na gũtirĩ kũramenyeka hasa. Kĩeha kĩnene kĩrĩa kĩrĩ na atungatĩri aya hamwe na makanitha gũkũ mwena wa Elbagon nĩ nginya rĩ wĩici wa macini cia nyũmba cia ihoero ũkwĩhĩrĩria, makĩenda honge cia ũgitĩri gũkorwo ikĩhĩtana na arĩa marakorwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Elbagon Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.